Urimi wa kahua kaunti-ini ya Kiambu uri hatikaine ni kumana na ikinya ria kwendia migunda ino tiri-ini munoru uria waganagirwo umithio gukahandwo nyumba cia riri. Arimi maratua matua maya thutha wa kuigirira ratiri-ini umithio wa kahua na kwendia migunda. Indi ataramu a urimi marauga ni ugwati munene ungetheire bururi amu haria hakwo nyumba haticokaga gukurio kindu. Uthena umite o thirikari-ini. Thirikari-ini yo toru kahua gagitwarwo kwa KPCU ni o magikora matwaraga. Yumite o kuria iguru. Thina ti murimi. Munini wa muikariri giti ruhonge-ini rwa uthuthuria wa mahiu na mimera Karo Felista Makini augite ikinya riri ria kuhatika gicigo giki na njira nene matuku-ini maguka. Because the reason they are going to real estate is because they are looking at the money. And so if we prove that having this production it also gives them money in the pocket, then they'll still remain with the coffee. But now they are all these and that because of the times and the seasons, everybody is looking how can I make more money and put more money on the pocket. Akiaria thutha wa gucerera giceceni kia uthuthuria wa kahua mwena wa Ruiru augite arimi matirona urimi ta biashara iri na faida ringi. So that's the challenge we have right now. People are not seeing agriculture like it is a productive venture, but it is a productive venture. I think we just need to do more promotions. Matura-ini ma Kenya Tarudi na Kimunyo Gatundo ya muhuro maria tene mahanaga mutito wa kahua hindi imwe aikari makiuga ni macenjetie na gikiro kinene. Anyitite miruhonge-ini rwa waki wa nyumba makiuga ati kuhotoma kwa urimi wa kahua ni itumi njiganu itumite arimi moe mwerekera mweru. Cia mbura cigicenjia na njira imwe nene gukorwo tene ugithi farm ici ciikaga large scale farming tayaru tugeta kahua for instance to niko kari dominant Kiambu ugakora demu ni ciahuire njũĩ citikona maĩ uria ciakoragwo tene koguo nginya irrigation part of it ni irehaga ni igakorwo challenging muno plus labor thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ũgwe ũrenda aruti a wĩra a moko thĩinĩ wa farm yaku kahũa-inĩ gwakorwo ni story iraritũha muno. Ndagĩtarĩ Elijah Gĩchũrũ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya uthuthuria wa kahua ya CRI akiuga ati mwĩgitio uri kuri mbeũ njithi kwenda urimi na aciari makiurio metikire kuhe mbeũ njithi migunda ya urimi. We have a lot of youth coming up and they are performing very well. Where we are expanding coffee, you'll be surprised most the uptakers are not the old generation, but the new generations who are changing from one crop, one enterprise to another. Urimi wa kahua wakuite ngumo nene ta munyiginyigi wa utonga wa bururi. Indi o uria matuko maratiruka, arimi marathi maunitwo moko na gucungiriria gutua matua mangi maria makahatika kiondo kia irio thutha mutheri. Gugakorwo Nairobi kuria nyumba cia riri citiraiganira andu koguo tondu industrialization nayo ni rathie kinenehaga na kiumaga nja wa Nairobi iga force matura maria mathiurukirie Nairobi makore na njira imwe nene muno. Guthuka gwa thoko ya kahua na kuongerereka gwa thama ya andu aria mari icagi-ini o nginyagia mataũni-ini ni imwe cia itũmi iria cigwetetwo gucũngĩrĩria ene mĩgũnda ya kahua gukorwo makĩmĩneana kũrĩ aki a manyũmba nĩguo yakwo nyũmba cia ũikaro. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.